Ũũ nĩguo irathi cia cukuru wa mũthingi wa Kĩrangi gĩcigo rĩbunge kĩa Mbeere South iratigirwo ciathũkangua nĩ marũrũ ma rũhuho rũnene rũrĩa rwatuĩkanirie mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ thukuru-inĩ ũcio. Vinya wa rũhuho rĩu ũkĩtharia mabati, gwatũranga thingo cia irathi na gũtiga arutwo na guoya mũingĩ kumana na wagĩrĩru wa irathi iria mathomagĩra. Upepo mkali uliweza kuvamia madarasa na kuharibu, isipokuwa ni venye tunashukuru Mungu kwa maana tuliweza kuona upepo kwa mbali na tukaambia watoto watoke kabla ya kukumbana na lile janga, maana kama huo upepo ungeingia watoto wakiwa ndani, hakika wangeumia. Gĩcigo bunge kĩa Mbeere South ta icigo bunge iria cingĩ kuma mwaka wa 2003 rĩrĩa kĩgĩna gĩa ũkũria wa icigo bunge kĩathundũrirwe nĩ kĩamũkagĩra makĩria ma mirioni 100 wa mwaka iria na gĩkĩro kĩnene ibatiĩ kũramata mathomo no atĩ kumana na ũthiũ wa cukuru ũyũ nĩ takwa ĩtagunĩkaga na kĩgĩna kĩu. Tunaomba usaidizi kwa serikali kwa madarasa yetu. Wanafunzi wetu wamekuwa wakitumia madarasa ambayo ni mabovu sana. Kanitha wa Kĩangirikana wa Diocese ya Mbeere nĩũgeretie kũgacĩrithia rĩera rĩa mathomo thukuru-inĩ ũyũ na gwaka irathi igĩrĩ cia kĩrĩu nĩyo thirikari ya kaunti ya Embu ĩgaka ciringi igĩrĩ cia ECDE no atĩ ũteithio ũcio nĩ ta ndata ya maĩ iria-inĩ kuona nginya vinya wa thitima ndũrĩ ũratambua ũndũ ũraima arutwo mweke wa kũthoma na ũkinyanĩru mũtaratara wa CBC. Kanisa tumeshikilia sana shule hii, tumejenga madarasa mawili ambayo ni permanent na moja ni semi permanent ambayo yamejengwa na matofali. Kwa hivyo kama kanisa tumepiga hatua kuona kwamba watoto wetu tumeweza kuwaondoa kwenye yale madarasa ya hali mbaya. Na yale madarasa watoto wetu wakisomea pale wanapata changamoto nyingi kwa sababu yana vumbi, ni madarasa ambayo yana mianya mingi, watoto hawawezi kuconcentrate kwa darasa kwa sababu wanaona wale wanapita pita. Rĩu anyitĩte mĩa gĩthomo makauria thirikari gwaka irathi cia mathiga na gũtambia thitima thukuru-inĩ wa Kĩrangi mũgarũ na ũguo ciana nĩ ikũthamĩra mathukuru-inĩ mengĩ nĩguo kũrĩra ũgwati ũrĩa makũrĩre metho kavinda gaka. Watoto hawawezi wakasoma vizuri, na hata tukiangalia viti ama madawati huko hakuna. Kwa hivyo ni shinda, maana hata watoto mahali pa kukalia ni shida, isipokuwa kuna dawati 20 tulisaidiwa na kanisa. Hizo ndizo tunatumia katika shule nzima na hazitoshi. Cukuru wa mũthingi wa Kĩrangi ũronania mathĩna marĩa arutwo kuma mĩena mĩũmũ bũrũri-inĩ mabĩtũkagĩra makĩthoma nĩ ũndũ wa kũthutũkanua na ũthii wa na mbere. Na tena tukiangalia vitu kama ICT, maana tunajua the world is turning digital. Sisi tuko nyuma, maana hatuna hata zile laptops ziletoa watoto, stima hakuna, kwa hivyo hata tukizipata hatuwezi kuzitumia. Vanduri va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩbunge kĩa Mbeere South wandi rĩa Kĩambere nĩ Ebita Dennis Fundi.